Kenya kwanza. Orege mwirori mwende ngakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambiriria ni ati thiku imwe tu thutha wa minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki kuga kuri na kanitha ungi urathuthuragio mwena wa Kilifi county ya Kilifi, borithi ni marikitie guikia ngono muhunjia Ezekiel Odero wa kanitha wa New Life Prayer Center and Church mwena wa Kilifi niguo agikorwo na kirira gitari gikinya. Minister wa ugitiri wa thiini ni ati andu makiria igana rimwe aria mauma thiini wa kanitha ucio ni marikitie kurutururwo na ni matanyitwo gukorwo makiandikithia ndumiriri na ruhonge rwa borithi gutariria uria moe mutungatiri Ezekiel Odero. Mieri na thutha wa Pastor Ezekiel Odero wa kanitha wa New Life Prayer Center and Church mwena wa Mavueni county ya Kilifi kugegia muingi wa bururi thutha wa kuihuria andu makiria ma 60,000 kiaro-ini gia Kasarani guku Nairobi hindi ya crusade yake ya muthiaini wa mwaka muhituku. Riu ni ahahurite muingi wa bururi thutha wake kunyitwo na kanitha wake kuhingwo agikuruhanio na urutani wa kirira gikiruku na gucungirira ikuo cia arumiriri yake. Kuringana na murugamiriri wa mihango ya thirikari gitaro-ini gia Gicua-ini Roda Onyancha agikira ndeto ino mukonde ugite Pastor Ezekiel ikirio ngono niguo kuhungwo mahuri kuringana na mahunjio make. We have arrested Pastor Ezekiel Ombok Odero of the New Prayer Center and Church at Mavueni in Kilifi County on allegations of the deaths that have been occurring at his premises and reported in various mosques or institutions. Kuringana na ndumiriri iria rekereirio ni minister wa ugitiri wa thiini kugerera rurenda rwa Facebook, Pastor Ezekiel anyitirwo agikuruhanio na gucungirira ikuo cia arumiriri yake riu agithie na mbere kuhungwo mahuri etereire gukinya igoti-ini. Ndumiriri ino ni thiete na mbere kuga kanitha wa Ezekiel ni urikitie kuhingwo ni thirikari na makiria ma andu igana rimwe aria maraikaraga kanitha-ini ucio maruturwo na matanyitwo kwandikithia ndumiriri na maabitha a borithi cia uthuthuria. Yesu mara hiyo rudi Yesu gani? Mathina ma Pastor Ezekiel marakuruhanio na maria magumeire muruna we Paul Mackenzie uria urarutaga arumiriri yake kwihinga kuria na kunywa nginyagia makue kuria nginyanagia riu makiria ma meri igana rimwe nirikitie guthikurio mugunda-ini wake mwena wa Shakahola o county-ini iyo ya Kilifi. Si unipe high five mami. Nipe nyingine. Shera rurenda-ini rwa YouTube rwa Pastor Ezekiel kuria ekirite mahunjio make uracemania na ciama na moriro matiganite kuma kuriukia mwana uyu akirikana ni arakuite arwaru makirwo matige kuhuthira dawa cia thibitari nginyagia itanga ciina ngumo guku bururi-ini ikienda kuhonokio ni minyamaro. Ona kuri uguo aikari itura ria Mavueni ni mateteire muhunjia Ezekiel makiuga akoretwo ari kionereria kiega kuri muingi wa mwena ucio. Na mimi nafanya biashara hapa, niko na mwaka mmoja. Hii biashara inanisaidia mimi kuendeleza mambo yangu na hata nyumbani. Kama si hivi maandamano anze. Saa hii si baadaye hivi tayari. Mafasi wako wengi. Na tunampenda pastor wetu, hata tutaanza kuambia Mungu tunaita pastor. Tunaita pastor. Mungu sasa afungue njia zote. Tunataka pastor sisi. Pastor Ezekiel Odero aciarirwo gicigirira-ini gia Rusinga iria-ini ria Lake Victoria county-ini ya Homa Bay no gutiwikaine wega aciarirwo mwaka-ini uriku guko agikuirwo gukorwo ari ukuru-ini wa gatagati ka miaka 40 na miaka 50 na kindu. Kiambiriria-ini gia kiumia giki arugamirirĩa mocarĩ ya mirere ĩrĩa ĩriganĩtie na kanitha wa Ezekiel ni marandĩkithirie ndũmĩrĩri na borithi magĩthuthurio kana kũrĩ mĩĩrĩ ya andũ akwĩrogotagwo kanitha-inĩ ũcio na kũigwo kuo mbere ya mathikĩtwo.
Tugithie na mbere ni ati ruhonge rwa magoti guku bururi-ini ni ruhithuritie macira ma muhunjia wa maigirira Paul Mackenzie uria agikoretwo agikuruhania na guthomithania witikia muogomu mambiriirie mwaka-ini wa 2017. Kuringana na ndumiriri erekereirio ni ruhonge ruru, kamiti ya kunyabara ruhonge ruru ni ireka uthuthuria niguo gutigira ni mamenya kana hihi kuri anyiti itemi ruhonge-ini rwa magoti mateithiriirie muhunjia gukorwo agithema gukorwo akinyitikana ari na mahitia. Maabitha borithi magithiaga na mbere na mihang'o ya guthikuria tuburi turia tutigarite mugunda-ini wa Shakahola. Ruhonge rwa magoti ni rurekereirie macira maria muhunjia wa maigirira Paul Mackenzie anakuruhanio namo. Kugerera ndumiriri iria irekereirio ni ruhonge yugite macira maria Mackenzie anakuruhanio namo mwaka-ini wa 2017 na mwaka wa 2019. Mamwe ma macira maya ari gukorwo agithomithia witikio mukiruku, kuhingura thukuru itandikithitio kiwatho, kungathia gutwara ciana ciake hamwe na cia arumiriri ya witikio wake thukuru, na kwendia mbica cia thinema itahitukitio ni bodi ya guthurima thinema gatagati ka mangĩ. Mbiriri ya ruhonge ruru ikionekana gwikirira nganja uria arekereirio macira-ini maya mothe. Kamiti ya kunyabara ruhonge ruru ikiranira guthuthuria makiria uria matua macira-ini maya makinyanirio. We really appreciate the efforts you've made, Your Excellency. Maya makihanikaga munini wa president ni oritie muingi witheme gukuruhania ahujia othe ndeto-ini ino, akiuga ni mahitie makanitha mothe gukuithio murigo wa mehia ma muhunjia wa maigirira Paul Mackenzie. Any other segment of society, even the church, has some wrong people, but we cannot condemn the entire church because of the activities of 2 or 3 pastors. Just like we have a few police officers who are rotten, a few prosecutors who are rotten, a few pastors who are rotten, a few politicians who are rotten. It's a reflection of society. Na kama kuna mharifu, sisi tunasema kama Paul Mackenzie ako na shida na mepatikana, huyo ni Paul Mackenzie. Hata mama yake asiingizwe kwa hiyo, hata baba yake na familia yake haiko hapo, na kanisa la Bwana liachiliwe. Miario ya Gachagua ni nyitetwo baru ni mutumia wake Pastor Dorcas Rigathi uria ugite ona family ya Mackenzie ndifatie gukuruhanio ciko-ini iria we atafanetie. Pastor Dorcas akimugwetete mweki naye ufatie gutugio rushamio rwa watho hatari gushairirwo. We want people also to condemn the church in its entirety because of the excesses of 1, 2, 3, 4, 5 pastors. They are just a reflection of society. That is why we have some people in prison and others outside here. Because one Christian has been caught in a certain compromising position, so the whole body of Christ must be condemned. No, we must stop that because it is not right. Criminal is a criminal, a terrorist is a terrorist, a murderer is a murderer. Just take the murderer, let them go through the law and let them be prosecuted. Mihang'o ya guthurima mere 103 iria irikitie guthikurio tuburi-ini mugunda-ini wa Shakahola ikambiriria muthenya wa rucio. Minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kilifi Peter Mwarogo akiuga ni mamukirite moshari cia guthamathamio kuma kuri gikundi kia mutharaba mutune kuona moshari ya Malindi ndingihota kuiga mere ikirite 30. Kumariria mihang'o ya guthikuria tuburi mugunda-ini wa Shakahola yambiriirie, magana ma Akenya ni makoretwo magikinya thibitari-ini wa Malindi gucaria endwa ao aria mareciiririo ni makoretwo mari andini ya Paul Mackenzie. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege. Tugitigana na icio, haro ya kuhurana na njoi cia ibango guku bururi-ini undu umwe na dawa cia kurebia iri ugwati-ini wa gutharara kumana na ngucanio gatagati ka wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji o undu umwe na maabitha a borithi. Haro ino yeyumiririe king'ang'a-ini mbere ya munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua muthenya wa umuthi hindi ria maabitha a borithi mokirire wabici ya mutongoria wa thitango makiuga niyo ikoretwo ikirekereria andu aria manyitwo makiruga kana makiendia njohi ici ona dawa cia kurebia. Thutha guthukirwo wira wa kuhukia urugi na wendia wa njohi cia ibango guku bururi-ini na muno makire gitaro-ini kia Mount Kenya,
Munini wa president Rigathi Gachagua no athiete na mbere na guthagania micemanio na honge mwanya mwanya cia thirikari kwaririra mitaratara ya gukinyeneria bare eno. Gikaro kia umuthi gigukuruhanitie maabitha a borithi, anene a borithi thiini wa county, atabania a mihango ya thirikari na atongoria a thitango cia muingi kuma gitaro kia Mount Kenya kiria kigumirwo na njira nene ni thina uyu. What happened in Nyandarua after our meeting in Nyeri, a raid was done and nobody was prosecuted and the officers were very demoralized, and the suspects went home mocking the officers. Even as they were being arrested, they were mocking them, saying, we will just come back here, we will reach home before you. Wengia wa hareno kunyita thing'ana makiria marita milioni 1.7 cia njohi kuhithukio cioranite yumiritie niki namba ya macira maria mandikithitio magoti-ini maria marakuruhania arugi, endia na anyui a njohi mari thi muno. Makamishina a kaunti ici ithano cia Mount Kenya makionekana kuorota wabici ya thitango cia muingi ni kwaga kunyitanira. There are police officers who take bribes to defeat this war and other wars. There are prosecutors who tell suspects you will be taken nowhere. This matter will come before me, it will go nowhere. We have data. We have carried data here. So musiambie tu mkubwa maneno na hiyo maneno ni ya urongo. Can we make sure when you are bringing those people that the evidence is there? No mwenene wake munene wa thitango cia muingi Nurdin Haji ni ateteire maabitha ake na kuga wabici yake ikoretwo ikinengererio macira matari na wira mukinyaneru in Keno. And they went and arrested somebody in a bar saying that he has operated beyond a certain time. But we are asking, fine, you have brought that one person who was in the bar. Where are the drunkards or the people who are drinking overtime? Atongoria a thitango cia muingi ningi ni macukiirwo kwaga kuhuthira watho wa mututho kuhurana na njohi na kuhotomia haro eno Gachagua akimarutira mukana. If any prosecutor is using that as an excuse, that is wrong as far as I'm concerned, unless I'm guided differently. That law has never been repealed, it is in place. Undu uyu riu uronekana gutumura wirano na wagi wa kurutithania wira gatagati ka honge ici munini wa president Rigathi Gachagua akimoria marutithanie wira. Want to discourage any blame game in this room. I want us to look for a solution. A multi-agency approach on how to eradicate this problem. Tiga ndugamano gatagati ka honge ici igire wagi wa honge cia gwika uthuthuria wa njohi na ndawa iria ciahithukio kana ni ikinyaniire ikiro gitaro-ini kia Mount Kenya ni ugwetetwo ta muhinga munene gukirikana honge ici cire Mombasa, Nairobi na Githumo. We don't have government chemists all over. Either we get holding charges or what we are calling custodials, but that one we have to consult and agree. We get 4-5 days custodial. We can have the person in remand for 3-4 days as we get the tests. Gerifotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wajiko. Ne gucanio itari na kiene ona murugamiriri wa wodi kuria mwena wa Gitaru Jane Thogori aranjira iyo niwe gutuma anake aitu maremwo ni kuhonokeka kuma unyuini wa njohi. Tukomba guikirio hanini mwiroreri mwende ndugathiore mutambo ni ndiracokereria na mangi maingi ona woni wako. Mwezi huu tuko na guaranteed 100,000 kila wiki. Guaranteed pikipiki lazima nipatiane. Guaranteed. Ukicheza na shilingi 10 unapata nafasi ya kushinda shilingi 5,000. Vile vile ukicheza na shilingi 100, 40,000 Kenya shillings in the next 30 minutes. Leo kuna nafasi murwa ya kukuja hapa ndani ya Tatua Bonanza live show Kameme TV K24. Mwezi huu tunabadilisha mzuka na Tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno KTV kati ya shilingi 10 hadi 1,000. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume.
Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Hey kids, burudika na Star Times. We have lots of exciting shows to brighten up your world. Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! I can't hear you! Aye, aye, Captain! Enjoy ST Kids, Jim Jam, Baby TV, Toonami, Da Vinci, and the all-new Cartoon Channel. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet to enjoy more cartoons for both big and little kids with all your favorite cartoon friends. Wow, that's amazing! On the road, link your decoder to the Star Times On app to make sure you enjoy your favorite cartoons on Star Times On. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet to watch fantastic channels and so many fun shows. Star Times. Enjoy digital life. Negodie sana. It's bigger, it's better. Kamata mita na moti. Instant na Lotto. Play with 50 bob and win 1 million Kenya shillings every hour. There are bonus shopping vouchers worth 100,000 Kenya shillings. Alafu every Wednesday, every Saturday, you can win up to 200 million Kenya shillings in our grand mega jackpot. Si mamilioni peke yake. Kamata moti. This April. Ndani ya Lotto. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Apostle Dora Marwigi wa kanitha wa Crusaders for Christ Ministry nyaretira akenya othe kigosho kinene kirega kurukana thini wa Oharia Coffee Plaza kurigani na Kahawa House guku Nairobi ni gatano gwa kamweri 28 bitha igire cia hwaini giki gaukinyira imwe kwa imwe kwetuka ceceni ya Kameme TV na rwimbo ukaligithirwo ni Martin wa Janet and the Bad na aini aigi matogoretio ni Karago wa Muraya ni gatano gaka mweri 28 ceceni ya Kameme TV. Mwendenga kunyita ugeni tuthie na mbere na maria matigarite na ni ati andu kenda aria mathitangirwo ikuo cia andu 48 mutino-ini wa demu ya Solai mwena wa Naikuru miaka na mithiru mari na cira wa gucokia one kuringana na itua rire heanirwo ni mucirithania Nathan Luta wa igoti ria Naivasha akiuga thutha wa guthikiriria aira 36 aria marari mwena wa thitango nionete ni mahari na wira wa kuigana guthitanga kenda acio toria Kimani wa Ngonjiri aratariria. Nĩ mĩaka na kuma rĩrĩa cira wa ikuũ cia andũ 48 wambĩrĩirie ikuũ iria ciacũngĩrĩirio nĩ gũtua kwa demu ya Solai mwena wa Naikuru. Ũmũthĩ kwĩrwo kenda arĩa makuruhanagio na ikuũ ici nĩ makinyirio mbere ya mũcirithania Nathan Luta wa igoti rĩa Naivasha nĩguo gũtuĩrwo itua rĩa kana marĩ na thitango cia gũcokia kana ca na mũcirithania ũyũ augĩte kũringana na ũira wa andũ 36 arĩa mararĩ mwena wa thitango kenda aya marĩ na cira wa gũcokia. All the accused persons have a case to answer. They are placed on their defense on all the counts they are charged with. I would rather each accused person handles their own matter in their own way, so that if they have a witness, then they deal with it. We deal with that accused person, that witness, then we move to the next accused person, that kind of modality. Peri Manusu kuria niwe mwene mugunda hamwe na Vinod Jayakumar, Johnson Juguna, Luka Kipiegon, Win Muthoni, Jacinta Were, Tom Kid Odo Odhiambo, Willie Omondi na Linet Cheriot maguthitangirwo mahitia 48 magucũngĩrĩria ikuũ na kwaga gwĩkĩra mĩtaratara ya kũrigĩrĩria mũtino ũcio. Must mean one on which a reasonable tribunal properly directing its mind to the law and the evidence will convict if no explanation is offered by the defense.
In my humble view, it would be inadvisable for me to give reasons for holding the accused persons have a case to answer. Mawakiria mwena wa thitango Kelly Marenya na Alex Muteti ni maikirie ihoya ati ona aria mahutirio ni mutino ucio ni mabati gukorwo magikuruhanio cira-ini uyu ona gutwika wakiri wa kwirwo Pravin Bori ni areganire na ihoya riria akiuga ati uyu ni cira gatagati ka kwirwo na thirikari. No mucirithania akaheana itua riake thutha wa thikũ 7. Cira uyu ukagwetwo tariki 11 mweri wa 5 mwaka uyu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro ĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũtharara thutha wa kĩama gĩa KUP gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra na kĩama kĩa UDA. Kumana na ngirimiti ĩno, kĩama kĩa UDA kiugĩte ngwatanĩro ya Azimio yagĩrĩire nĩ kweheria mũmbunge wa Pokot South David Kosing angĩkorwo Kenya Kwanza nĩ mekweheria mũmbunge wa Elders Adan Keynan kuma kamĩtĩ-inĩ ya ũiguano, kuona kĩama kĩu rĩu nĩ kĩiguanĩire na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kũrutithania wĩra na ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumana na gũkorwo atĩ Adan Keynan athurirwo na kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. Kamweneni karia karariho kegi gucokeria kwa mĩario ũiguano gatagatĩ ka mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro karoneka kũhũrerekera thutha wa kĩama gĩa Kenya Union Party na kĩrĩa nĩ kĩmwe gĩa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio gwĩkanĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra na Kenya Kwanza. Akiaria thutha wa gwĩkanĩra ngirimiti ĩno, mũhiũria wa mũcarica wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Silvanus Osoro augĩte ngwatanĩro ya Azimio yagĩrĩirwo nĩ kweheria mũmbunge wa Pokot South David Kosing angĩkorwo Kenya Kwanza nĩ kweheria mũmbunge wa Elders Adan Keynan kuma kamĩtĩ-inĩ ya ũiguano, kuona rĩu kĩama gĩa KUP nĩ gĩkanĩrĩire ngirimiti. We are okay having Kosing if they are okay having Keynan. If they are not okay having Keynan represent our team, then we're also not okay having Kosing in their team. And that, of course, it's a win-win. You can't have your cake and eat it. We have no problem when any member associating whatever. But now the party has spoken clearly to her members, whether in elected or non-elected, that the story you have seen here today, officially and formally joined Kenya Kwanza, means every member now follows what has been done. Mwanini wake mũtongoria wa kĩama kĩu John Lonyangapuo augĩte kĩama gĩkĩ gũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na mwena wa thirikari thĩinĩ na nja wa bunge. For this nation to proceed, we must shed all our desires whatsoever. As long as the law has procured a president, procured a government, we rally behind. Sasa waache kutusumbua na maneno ya sava. Tulimaliza uchaguzi, sasa hivi tunataka tuhakikishe rais wetu amefanyia watu wetu maendeleo, ndipo sisi kama Kenya Kwanza tuko pamoja. Kuringana na mwandĩkithia wa ciama Andy Rito, wabici yake nĩ yamũkĩrĩte marũa kuma kũrĩ KUP makwenda kwĩyeheria kuma kũrĩ Azimio, no akauga ndarĩ na ũma wa kana nĩ marũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kĩwatho. I know they filed some document today. Yeah, so and I was not in the office, sincerely. I'm just coming from a training I've been since morning. So once I see them, I can tell you what they have filed and what they have not. Kĩwatho ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ibatie gũthama thutha wa mĩeri 3 thutha wa gĩthurano rĩu KUP gĩtuĩka kĩama gĩa gatandatũ kũmerio nĩ Kenya Kwanza kuma kũrĩ ngwatanĩro ya Azimio. We are in high talks, and this is just a hint. We are in high talks with two major Azimio political parties. Very soon you'll see them joining us. So even as you go on with your maandamano, you might be remaining alone. Maya mahanĩkĩte ũrĩrĩ meharĩria ma kwamũkĩra Raila Odinga mũthenya wa rũciũ kuma mabũrũri-inĩ ma Kiarabu manyitithĩtio thing'a. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tũgĩthiĩ na mbere na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ndũgamano nĩ ĩtumũkire mũthenya wa ũmũthĩ gatagatĩ ka aikari a mũgũnda wa Burugei na mwene mũgũnda wa Nyoro ũrĩa ũrĩ wodi-inĩ ya Visoi mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru. Ndũgamano ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ yeyumĩririe thutha wa mwene mũgũnda wa Nyoro kwenja mũtaro nĩguo kũgiria aikari a mũgũnda wa Burugei kũgeragĩra mũgũnda-inĩ wake, ũndũ ũrĩa aikari mareganire naguo. Ndũgamano ĩno yambĩrĩirie mweri ũmwe mũthiru kũrĩa aikari a Burugei farm mahobanĩirie mũgũnda
mutaro uyu wa Nyoro na gutinangia thigigi yake, makiuga ni hatikite mugunda wa ona ningi ni amahingiriirie njira iria magire gukorwo makigerera, na riu ndugamano eno ni thiete na mbere na kwakiriria toria wa Njeri wa Kariuki aratariria. Eno niyo bisha iria yatinda muhaka-ini wa mugunda wa Nyoro na uria wa Burgei wadi-ini ya Visoirugai kaunti-ini ya Naikuru thutha wa mwene mugunda wa Nyoro kwenja mutaro uyu niguo kugiririria aikari a Burgei Farm gutwikanagiria mugunda-ini wake wa makiria wa eka 400. Umwe wa arugamiriri a mugunda uyu wa Nyoro Farm Sami Njoroge augite ngugucanio no yambiririe thutha wa gukombora mugunda wa Kenya Railways uria uhakanite na mugunda uria magurite mwena uyu na kuria makuragia irio cia mithemba ngurani. Hapa kwa sababu ya malalamiko ilikuwa na wananchi wa Burgei wakisema kuna mtaro imechimbwa ambayo inaweza hatarisha maisha yao. Tulipofika tumeona kweli kuna mtaro, lakini tumeita mwenye shamba, manager wake amekuja hapa ametueleza ni makusudi yao ya kulima hiyo mtaro. Tusema ni interference na shamba yao. We don't oppose him doing whatever he was doing, but when you stay with the community, live with the community, let yourself feel to the community that you are part and parcel of it. When you try to create a disturbance with the community, then you are creating chaos, because people from Lenginet, people from Boito, from the other side, Tumaini, they all pass here and they were passing there. Now they are taking a long route just because of Nyoro that he has blocked the rail. Ona kuri uguo aikari kuma mwena wa Burgei Farm makiuga no muhaka mutaro uria urugamiriri wa Nyoro Farm ukwenjete guthikwo, makiuga ni mutino munene. Huyu amekuja is a new tenant, si kama ni tenant ama ni landlord hatujui, kwa sababu pengine ameuziwa shamba, lakini amechimba kamtaro hapa ambapo hii mtaro ni hatari. Ni hatari kwa mifugo, ni hatari kwa watoto. Mwena-ini wake munini wa kamishona kuma gicigo bunge kia Rugai Dennis Kieti akiuga thirikari Nyoro Farm oro hamwe na Burgei Farm ni megwetha motungata ma matherofea niguo gutwithania cira wa mihaka wa migunda eno yeri. Meanwhile tutasimama kuchimba mtaro na penye itakuwa hatari kwetu kabla ya mvua kunyesha, nitaongea na bwana director tusuruhishe mambo ambaye haitakuwa. Lakini kwa vile kuna shida kidogo ya boundary, tutangoja tupate survey wa serikali na tupate survey private wetu na Burgei Farm wapate survey private wao. Tukishakubaliana na wasee kadhaa, lakini tulipokaa chini tumekubaliana tutaleta survey. Burgei walete survey yao, serikali tuandikiwa kuwa na survey yao, na Nyoro Farm walete survey yao. Tumalize hii shida once and for all. Pia kuna issue ya railway, tutaangalia hiyo list. Pia tulete watu wa railway wakati hiyo mkutano tukuwe na wao hapa, ndio waweze kueleza vile list ilitoka. Ona kuri uguo mutaro ni uthikirwo riria matherofea kuma mwena eno yeri yetereire guthima mugunda uyu na gukurana mihaka ya migunda eno iri ha. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma gicigo bunge kia Rugai kaunti-ini ya Naikuru, gitagwo wa Njeri wa Kariuki. Kugina kuoni ati kigina kiria bururi ukombaga niguo kwiyuria budgeti ya o mwaka riu ni giguthie thi hari mwaka twerekeire wa kigina kuma ciringi tirilioni 1.1 nginyagia ciringi bilioni 663.5 giki ari kionereria kiega kia uramati wa budgeti iria kirie guthomo ya mwaka wa kigina wa 2022 na 2024. Riboti ni amendekithia ma budgeti ino no monanitie kunyihio kwa magoti hale indo cia muthingi ta gas ya kuruga undu umwe na macani maria matheagirwo ithei-ini cia guku bururi-ini guku honge ta ucirithania na ugai wa mahinya urimi na iria na baba onacio igitanywo kuguneka na njira nene. Mwandiki witu Bataru wa Mwangi na riboti ino. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrerekereirio nĩguo kũheana mamwe mamendekithia harĩ bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023-2024 ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ mũigana wa ciringi tirilioni 3.3 rĩu mĩhũthĩrĩre yayo ĩgĩthathaũrwo.
Mendekithia maya ma bajeti ĩrĩa gũkorwo ĩrĩ ya mbere thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza makonania matanya ma gũkũra gwa kĩgĩna kĩrĩa thirikari yonganagia kuma ciringi tiririoni 2.5 nginyagia ciringi tiririoni 2.89 gĩkĩare gĩcunjĩ gĩa 17.8 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri. Thirikari nĩ ĩtanyĩte kuongerera mahũthĩro mayo maũndũ-inĩ matiganĩte kuma ciringi tiririoni 3.3 mwaka-inĩ ũrĩa ũrainĩkĩrĩra wa kĩgĩna nginyagia ciringi tiririoni 3.6 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023-2024 na harĩ kĩgĩna gĩkĩ ciringi tiririoni 2.5 nĩ cikũhũthĩka na ũrĩhi wa motungata marĩa mecokagĩra ta mĩcara, gũkũ ciringi birioni 649.1 ikĩhũthĩka harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kuona bũrũri ũkoretwo ũgĩkomberera makĩria ya ciringi tiririoni 1 nĩguo kũiyũrĩrĩria bajeti yaguo harĩ o mwaka. Rita rĩrĩ maũndũ makoneka gũkorwo macenjetie, kuona kĩgĩna kĩrĩa bũrũri ũtanyĩte gũkomba harĩ mwaka twerekeire wa kĩgĩna nĩ gũthiĩ thĩ kuma ciringi tiririoni 1.1 mwaka tũrĩ nginyagia ciringi birioni 663.5. Ũũ arĩ kuonania bũrũri nĩ ũgũteanĩria ngombo cia ciringi birioni 450. Akenya arĩa mahũthagĩra gasi ya kũruga makoneka gũkorwo marĩ amwe arĩa makũgunĩka mũno thutha wa gũthomwo kwa bajeti, kuona thirikari nĩ ĩtanyĩte gũteanĩria biũ igoti rĩa VAT harĩ gas, ũndũ ũmwe na igoti rĩa ũkui wa reri rĩrĩa rĩũĩkaine ta Railway Development Levy. Ningĩ arĩmi macani magatanywo kwandandũra kĩondo kĩao kĩa umithio, thirikari ĩgĩtanya gũthengia magoti marĩa marĩhagio macani marĩa mauma gĩthĩinĩ makĩerekerio thoko-inĩ kwandandũra kĩondo kĩao kĩa umithio, kuona thirikari nĩ ĩtanyĩte gũthengia magoti marĩa marĩhagio macani marĩa mauma gĩthĩinĩ makĩerekerio thoko-inĩ ya Mombasa, ũguo mũrĩmi akĩehererio marĩhi mamwe akoragwo akĩrengwo. Honge iria itanyĩte kũgunĩka mũno nĩ hamwe na rũhonge rwa ũgania wa mahinya rũrĩa rũgũkorwo rũkĩongererwo kĩgĩna gĩa ruo kuma ciringi birioni 370 nginyagia ciringi birioni 345.4. Gũkũ naruo rũhonge rwa ũcirithania rũgĩtanywo kuongererwo kĩgĩna kuma ciringi birioni 18.8 nginyagia ciringi birioni 22.9. Thirikari nĩ ĩtanyĩte kũiga keheri-inĩ ciringi birioni 267 cia gũtabarĩra kuongererwo ikĩro harĩ mĩthemba 9 ya indo na motungata. Arĩ nĩ hamwe na ũkũria wa mbamba, ũthondeki wa maguta ma kũruga, ũrĩmi wa iria, thũgũrĩ ya njũa, ũrĩmi wa mũcere, ũrĩmi wa macani, ũtonga wa maĩ-inĩ, wenji wa mahiga ma goro, ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia kwa rũhonge rwa waki. Maya magĩthiaga na mbere, President William Ruto ũmũthĩ nĩ ekĩrire kĩrore mũtaratara wa watho ũrĩa ũhũthĩkaga kũgaĩra kaunti mbeca na ũrĩa ũkũhotithia kuongererwo gwa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ici ciamũkagĩra kuma ciringi birioni 370 nginyagia ciringi birioni 385.4. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Na riboti ĩyo ya Mbataru wa Mwangi, mũndũ amĩthikĩrĩria ũkaigua maũndũ mambia kũnunga kwagĩra, tondũ angĩkorwo gas nĩ kũgũa, macani matige kũrĩhio magoti, ũkamenya maũndũ no megũthiĩ makĩagĩra na ciringi ĩtigare mũhuko. Tũkamba gũikĩria o rĩngĩ, ndũgathiĩ kũraya amu ndĩna mangĩ matigarĩte. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Ama na uwashe futa na GoTV Max. Ukiwa na GoTV Max, unapata kuona timu zako za La Liga na Serie A zikicheza live. Hapa pia utafurahia more than 55 local and international channels. Jipatie raha pamoja na familia yako kwa bei poa. Usi miss out. Download the My GoTV app now to get or upgrade to GoTV Max today. GoTV. Love it. Kiumia mweri mirongo itatu April. Thika Kiambu County, are you ready? Jamba ya rurire Muigai wa Njoroge niaragwitira igongona inene kuria Thika Stadium agikungwira 25th anniversary. Shemania na nguthi cia wini live: Samido, Jose Gatutura, Ben Githai, Waithaka wa Jane, Martin Janet, Lois Kim, Salim Yang, Sami Ironga, Roya Junior, Kajay Salim, Nagyege. Poigera ne free. Twina ndumiriri njega kuri we muroreri wa Kameme TV. Riu no amukire umemerekia mukinyaneru wa imwe kwa imwe wa Kameme TV kuhitukira mutambo wa pan na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guscan TV yaku. Uthie na mbere gukenera mwago mukinyaneru kuma ceceni ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Na mwirori mwende gakunyita ugenio ringi ni ikereka ria gatatu ria mutamburuko wa mohoro. Na tugithie na mbere ni ati igoti ria Kiambu niregire kurekereria uria wari munini wa murutani munene thukuru-ini wa iretu wa secondary wa Gatanga CCM Elizabeth Wairimu Gatimu na mbeca baribari ta uria ekuhoete igoti riko rikimurekereria. Akirekereria itua riri mucirithania wa igoti riri Peter Mulwa ni athanite Wairimu athie na mbere na kuhingirwo, akiuga angirekererio ahota guthoga aira 13 aria marathie na mbere kuhungwo mahori-ini mwena wa DCI niguo magakorwo makiruta wira igoti-ini riri. Ihoya ria kurekererio na mbeca baribari igoti-ini inene ria Kiambu riuria wari munini wa murutani munene thukuru-ini wa secondary wa airetu wa Gatanga CCM county-ini ya Murang'a Elizabeth Wairimu Gatimu niririgire ihiga. The accused Elizabeth Wairimu Gatimu to remain remanded in custody until the key witnesses which have been named here have testified with the liberty to reapply. That is the ruling of the court. Mucirithania wa igoti riri Peter Mulwa no orekereirie itua riri kuria athanite Wairimu athie na mbere na kuhingirwo nginyanagia riria aira 13 anene cira-ini urio mungetheire makarikia kuruta wira wao, na thutha ucio niguo akaheo kanya ga guikia ihoya ria kurekererio na mbeca baribari. The prosecution demonstrated that the possibility of witness interference by the accused person is real. And the most of those of the witnesses who were and still are under direct supervision at the workplace by virtue of being the deputy head of school at the CCM Gatanga Secondary School. In the circumstances, I find that the prosecution established the existence of compelling reasons to deny the accused bail. Thutha wa miaka ena ya wetereri na kugeria kuruwirira kihoto kia Ebinoel Samuels, murutwo uria wari wa kirathi gia form 1 thukuru-ini ucio uria wakuire mwaka-ini wa 2019, niguo Wairimu athitangirwo na thitango ya gikuo kia murutwo uyu mweri wa keri mwaka uyu ni igoti. Kurerikana murutwo uyu ahurirwo bara ya githigithanio ni Wairimu mathaa manini mbere ya thaa 3 cia hwaini, gukirikana ndacanurite njuiri kuringana na watho uria wendekithitio ni thukuru ucio. Na kuri tariki 20 mweri-ini wa 3 mwaka-ini ucio niguo nyina wa Ebi ahurirwo thimu ni urugamiriri wa thukuru ucio kumumenyithia mwana wake ndaiguaga wega na ari thibitari-ini umwe tauni-ini ya Thika kiamukirwo
kwamukira urigitani no thutha wake gwikinyia kuo niguo akorire Ebi ahurukite aibete nda. Postmortem report, it seems like she suffered a blunt force trauma on the head that caused hemorrhage, and she was rushed to Naidu Hospital much later when she had already lost her life. Shiro yoga thikiririo tariki 27, tariki 28 na tariki 29 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Kwa ihinda rĩa mĩeri 6 thibitari iria ikoragwo rungu rwa makanitha itikoretwo ikiamũkĩra marĩhi kuma kũrĩ thirikari marĩa arwaru marĩhaga kũhĩtũkĩra kandi cia NHIF, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩra thibitari ici kwaga ũhoti mũiganu wa kũrĩha aruti wĩra. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Njũgũna aratarĩria, rĩu thibitari ici nĩ ciũrĩtie thirikari kũmarĩha mbeca ici iria nginyanagia rĩu cikomanĩire nginyagia makĩria ma ciringi bilioni 2. Gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa mathibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo marĩ rungu rwa makanitha matiganĩte, warĩ kũringana na riboti ya ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma misheni nĩyo CHAK. Thibitari ici ikoragwo irĩ ciĩkĩro itiganĩte, iria nĩ hamwe na level 4 ũndũ ũmwe na level 5, atongoria acio makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũheana motungata makinyanĩru kũrĩ mũingĩ na makĩria gwakinya nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ atumia arĩa mohete nda ũndũ ũmwe na ciana nini. Tumesambaza mambo ya afya katika nchi yetu yote na tumekuwa tukifanya harakati hizo za kupeana majibu ambayo ni ya kuleta watu kwa afya iliyo bora. Ona kũrĩ ũguo atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno nĩ matetete gũcerithĩrio kwa mbeca iria marĩhagwo kũhĩtũkĩra kandi ya NHIF, makiuga thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrekereria mbeca ici, ũndũ ũrĩa ũrathararia motungata thibitarĩ-inĩ. Because some of our health facilities are also specialized teaching and referral hospitals offering high specialized services. Atongoria ya maheanĩte thikũ 14 marĩhi macio makorwo marekereirio nĩguo mahote kũrĩha mĩcara kũrĩ aruti a wĩra na oho mahote kũgũra indo itiganĩte ta ndawa, ũndũ ũmwe na macini cia kũheana motungata matiganĩte. We are in support of NHIF. We work well with NHIF, but we are only very constrained now because there's quite a huge amount of money that's yet to be paid, and every day we are seeing more Kenyans who need services and they walk in and walk out with the medicines they require. Atongoria ya marĩtie hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa mwaka wa 2023 kinyagia mwaka wa 2028 wĩgiĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ, makĩranĩra gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ. They need to release money to NHIF and NHIF needs to pay us efficiently as we serve the people every day. Handu-ini ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na beto ĩkaine ya family iria ikaraga gĩcigo-inĩ kĩa Dafifi taũni-inĩ ya Naivasha rĩu itigĩtwo itarĩ na wĩikaro thutha wa mĩciĩ yao kũbanĩrio nĩ mĩiyũro ya maĩ ĩrĩa yumanĩte na mbura nene ĩrĩa yurĩte mwena ũcio. Mũiyũro ũyũ ũrĩa ũrahobanĩirie mathaa ma ũtukũ rĩu ũtigĩte indo cia makiri ma mbeca ithũkangĩtio gũkũ makĩria ma mĩciĩ ĩgĩtigwo nayo ĩkuĩtwo nĩ mũiyũro. Rĩu aikari arĩa matigarĩte mwena ũcio makĩũrio mehere kũrĩa kũriku kũrĩa kũngĩkorwo maĩ makĩgera. Nĩ mbura nene ĩthiĩte na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩu ĩgĩtiga aikari a icagi cia Nduro, Huruma na Central mathũkangirio indo ciao na mĩciĩ yao. Kũringana na aikari, maĩ ma mbura ya mũiyũro marahobanĩirie mĩciĩ yao ũtukũ gatagatĩ na kũmathũkangiria indo cia mũigana ũtoĩkaine wa mbeca. Maingĩ ma maĩ maya marĩ ma kuma rũĩ-inĩ rwa Maela na irĩma-inĩ cia Eburu. Kutoka juzi hii ni mto sasa, ile imetulemea mara 5 imekuja, lakini ya jana usiku ilikuja ingine ya saa 3 ikakuja ingine ya saa 5:30. Hii sasa ikakuwa too much. Sisi kama wamama tunaathirika mpaka miguu kwa sababu ya kufuga kila mara kwa haya maji.
Na pia hata machakula ambazo tumeweka ndani ya mashamba hatuna, na mnaona ile hali ambayo tunapitia, hatuna hata hiyo pesa ya kurudisha chakula shambani. Thegi ya mishio na mathukuru matitigereirwo hari uthukagia uyu riu ndu gitanyo guthararia mathomo na thukuru cia cokereria. Chakula ile kidogo ilikuwa imebaki yote imeenda. So tunaomba serikali yetu ya governor watulete chakula ambayo ni ya msaada. Shamba yetu tumepanda mara 3 tukurudisha mbegu. Hakuna chakula tutaweza kutegemea ili tupate. Kihaki aikari ya gikoneka gukorwo ari hoteke kuwa ugwatita uyu kuhanika ringi riu magitigiro na gucokereria mishini yao. Tutalala wapi leo? Mvua inanyesha, bado inanyesha. Tutakaa wapi? Hiyo ni shida tuko naye. Ciana na atumia makagwetwo gukorwo ario mahutitio muno ni thina uyu riu aingi o magitigwo moko-ini ma andu a wendi mwega niguo kuona gwa kuraranagia kuria riu magikaira thirikari ya kaunti ya Nakuru kwaga kumarekereria. Kila siku tunaadhiriwa na maji lakini hatuwaoni. Kwa hivyo hatuna watu wote, kiongozi chochote sisi hatuna. Tunaomba serikali ituletee malazi. Malazi yote yamebebwa jana usiku. Alienda. Yote imeenda. Hadina Kameme TV ile turako ni Bataru wa Mwagi. Gikujo kimwe ni giatirĩkia kũrĩka kia mũtamburuko wa mohoro tũkwamba gũikiria tũgicokereria tuthie gikujo gia kerĩ na nĩ kia mathako tumenye na kũiharo-inĩ gwatinda atia. April, unaweza jishindia 1 million. Oh yes, unajishindia every hour. Na shopping voucher kwa wingi. Hii ni zile za 100k. Unajishindia every day, every hour. Alafu kuna grand mega jackpot. Hii ni ile ya 200 mili. Unajishindia every Wednesday and Saturday. Motoka, gari, kamata mita na moti. Instant na loto. Paybill number 77700. Andika neno KTV kama account number. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mũroreri wa Kameme TV. Rĩu no amũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa PAN. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mwezi huu tuko na guaranteed 100,000 kila wiki. Guaranteed pikipiki lazima nipatiane. Guaranteed. Ukicheza na shilingi 10 unapata nafasi ya kushinda shilingi 5,000. Vile vile ukicheza na shilingi 100, 40,000 Kenya shillings in the next 30 minutes. Sio kuna nafasi murwa ya kukuja hapa ndani ya Tatua Bonanza K24. Tunapandisha mzuka na Tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno KTV na kati ya shilingi 10 hadi 1,000. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hihi wena kiuria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Ntũma kiuria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Na tukiingira iharo-ini ni atia hotania mwaka muhituku mubira wa ikabu thukuru wa Dr. Agri kuma Gicũa-inĩ rũciũ marĩ na gĩathĩ gĩa semi-final na imwana cia Dagoretti mbĩtĩka-inĩ iria cirathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mathako-inĩ ma rugby ateteri ya Ngogeno Kakamega High School nĩ maikirio nja nĩ thukuru wa Butura na rĩu semi-final ya mbere ya mũthenya wa rũciũ All Saints magacemania na St Anthony ya Kitale na semi-final ya kerĩ igakorwo gatagati ka Butura kuma Western na Ufafa Jericho kuma gũkũ Nairobi. Mbĩtĩka ici cia thukuru cia secondary igatirwo muthenya wa Jumamothi kuria hotani makorwo makĩrũgamĩrĩra bũrũri mathako-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Tunaona kuna talent. Ukiona Sprints ukiona Nyanza Western hata Rift Valley. So sijui kwa sababu ya Manyala na huyo mwingine. So Sprints hapa iko juu. Hata hao wangeenda Zambia still wangeshinda. Sisi kama Wizara ya Elimu hasa kwa sababu hata katika chama cha riadha na michezo ile nyingine katika federation zile zingine wakati tunazungumza juu ya under 18 na under 20 tuko makini sana ili tuweze kupata timu za chipukizi. Kwa hivyo hiyo ni sheria ambayo tumeweka na tutaendelea kuizingatia na tunatarajia kwamba ile timu ambayo itatoka hapa itakuwa ni timu ambayo imehitimu umri na tutaweza kushiriki katika mashindano ya East Africa Championship. Tugitiragana na icio timu ya bũrũri ya muthako wa rollball aria niyo ahotani a gikombe gĩa thĩ bũrũri-inĩ wa India nĩ macokereirie gũkũ bũrũri-inĩ maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩa ũhotani ũyũ. Timu ĩno ĩrĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na gwĩka wega matukũ-inĩ megũka. Kũngĩ na kuonia atĩ anyiti itemi mathako-inĩ ma ngundi nĩ manyitanĩire na aigithia arĩa megũthiĩ na mbere na kũigithia mũthako-inĩ ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagacĩra ta ũrĩa Ng'ang'a wa Nyokabi aratarĩria. Timu ĩno na ĩrĩa ĩranyitaga itemi ngucanio-inĩ cia thĩ bũrũri-inĩ wa India ĩkinyire gũkũ bũrũri-inĩ thaa 9:30 cia mĩaraho kĩharo-inĩ kĩa JKIA makĩamũkĩrwo na andũ hiũ na gĩkeno thutha wa maumĩrĩra maya. Kenya mahiũkirie ikombe ciothe cierĩ, timu ya airĩtu ĩgĩtetera gĩkombe kĩao gũkũ arũme makĩhiũkia Ngogeno rita rĩa mbere. Pigania sana kama sisi ni mara ya kwanza kwa sisi wanaume kupata kikombe hiki na ni furaha kubwa kwetu kwa sababu tumeng'ang'ana kweli kwa miaka hizo ambazo zimepita. 2015 tulikuwa position 4, 2017 tulikuwa position 3 na 2019 tulikuwa position 2. Sasa tumefika hapo kilele, sasa tuko hapo juu. Nimefurahi sana na tunashukuru Mungu kwa hii ushindi. Haikuwa rahisi. Timu ya arũme yahotire ngucanio ya final na bao 7-4 magĩthaka na nyiti ũgeni mbĩtĩka ici India gũkũ airĩtu makĩhota Egypt na bao 5-0 ngucanio-inĩ ya final. Jambo la kwanza nitasema na GCV na isipoa sana manake ni ndoto ambayo nilikuwa natamani iweze kutimia. Kwanza tukienda kwa championship ilikuwa na ile msisimuko, anxiety. Then after winning walikuwa very happy kwa sababu defending it ni ngumu na actually ni record wamebreak because kwa ladies hakuna mtashawa defend your title. Kũngĩ kuonea atĩ kambuni ya mũthako wa gũthimana ya hinya wa icoka ya Ultra Fight Series nĩhetwo marũa ma kũrũgamĩrĩra mbĩtĩka cia ngundi cia thaki a kũrĩhwo gũkũ bũrũri-inĩ. The reason why we've seen boxing is we see there is a space within which we can work to help develop and build the profile of young fighters in the country. Marũa maya na marĩa makoragwo marĩ ma kahinda ka mwaka ũmwe, kambuni ĩno ĩratanya nĩ kũmahũthĩra wega na kũrĩa maratanya gũkũria mũthako ũyũ wa ngundi gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi.
we're aiming to hold as many shows as possible. We discussed this with the commission and they said that's okay. Given their calendar, it's okay. They want as many games as possible so that young people can get as many opportunities as possible. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Na muthia thutha wa Man City gutotia Arsenal hwaĩ na bao 4-1 muciĩ-inĩ kwa Etihad Stadium na kunyihanyihia utiganu wao wa pointi, umuthi kuri na ngucanio ithatu cirathiĩ na mbere, na ngucanio ya mbere mubira wa Everton na Newcastle United ni urathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa Goodson Park. Everton makigeria gutetera kwaga kuharũrũkio ngathĩ kuona marĩ namba 19 na pointi 28 mũrũgamo-inĩ wa metha. Kĩharo-inĩ gĩa St Mary's Southampton mekorwo marĩ na mutiro maria mutiro metha-inĩ manyitĩtio ũgeni Bournemouth, na thaa 4 na ndagĩka 15 Tottenham Hotspur maranyita ũgeni mwana cia Erik ten Hag Manchester United. United marathiĩ na mbere na gũthimindĩra namba 4 njega thĩinĩ wa mũrũgamo wa ligi. Na tũrĩ mathako-inĩ macio ma kabira kũrĩa Ngeretha ndiũka nĩ ũrĩ wakorwo hingo ciothe harĩ kaũndũ hoyagĩra atĩ nĩ gakahanĩka, ũgathiĩ ũguo kona maũndũ mothe nĩ meiga nĩ ũkuhĩrĩirie biũ gũkahutia, o rĩrĩ ũrathiĩ gũkinya mũthia ũkona kaũndũ kau nĩ kahana ta kemoca kana nĩ ta waka. Ũguo nĩguo mũbira ũrathiĩ kũrĩ kĩrabu kĩa Arsenal, no harĩ ona mĩbira igana na mĩtigaru tũgweterera tuone kana nĩ mekwĩrica kĩmera gĩkĩ kĩronekaga kĩrĩ kĩao. Na hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko wa mohoro kwa umuthi. Ngatho cia mwanya kuri we mwiroreri mwende ni undu wa gukorwo cagurite muthegi wa ruriri. Njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiri na njira ciĩko auma Nyambura wa Wamusha. Ugie na utuku mwega, cemania muthenya wa rucio. Kameme TV, muthegi wa ruriri. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Murumo wa kigosho ni cama wa karingaringa, darama ona ciegamba. Uka inyuothe tugose Jehova thĩinĩ wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kwĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. We mwega muno. Mwiroreri. Umuthi ndigwe ndinekeno muno makiria ni rutira muthuri ugito Ngoni wa Thũita ni undu wa kurehe tatu guku, na ni tukenete ta aciari na community ni gukorwo ni mandamanite na tatu na tugakena ni uria matugite andu a itura riri. Tukenete muno ndu wa tatu guka gutucerera na gwiturehera tuindo na nitugukena muno. Muthie na mbere na andu mothage tatu oro hau andu ndutagira wira metagwo tatu matunengera matangi mau matunengera iria murona haria iria tugukorwo tukimondora guku Yego tatu raisi kama 1 2 3 Kiumia mweri 30 April. Thika County, are you
ready? Jamba ya rũrĩrĩ Mũigai wa Njoroge nĩaragwĩtĩra igongona inene kũrĩa Thika Stadium agĩkũngũĩra 25th anniversary. Cemania na ngũthi cia wĩini live: Samido, Jose Gatutura, Ben Githai, Waithaka wa Jane, Martin Janet, Lois Kim, Salim Young, Sami Ironga, Roya Junior, Kajay Salim, Nagyege. Poigera ne free. Hii April unaweza jishindia 1 million. Oh yes, unajishindia every hour na shopping voucher kwa wingi. Hii ni zile za 100k unajishindia every day, every hour. Alafu kuna grand mega jackpot. Hii ni ile ya 200 mili. Unajishindia every Wednesday and Saturday. Motoka, gari, kamata mita na moti, instant na loto. Paybill number 777-000. Andika neno KTV kama account number. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Alright. Asante sana basi kwa kuweza kunipigia simu, na hakika hapa bishi kwa muda usio mrefu nitaweza basi kuweza kuipokea kwa staro moja maridadi tena zaidi. Lakini ukisikia sijaipokea, jua kwamba na kweti niko kwa kamukutano na kakiisha lazima nitakupigia. Asante sana. Hii ni Skiza Tune na namba basi inajulikana kama vile asanti kwa kunipigia simu. Na ukitaka kupokea asanti kwa kunipigia simu kama Skiza Tune yako, unabonyeza star 837 star 511 hash. Unabonyeza star 837 star 511 hash. Ukifanya hivyo utakuwa umepokea asanti kwa kunipigia simu kama Skiza Tune yako. Asante. Tafarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 16. Kumbuka mtazamaji, wakati na ambapo tunazidi